From Congo. Would that basically increase the risk? I would like to find out if, due to stigma and discrimination, There are no cases of Ebola disease in Kenya today. There has never been a recorded case of Ebola disease in Kenya's history. Might there be cases imported from DRC or Uganda? Yes. Can the system manage? Almost certainly. The comparison between the situation in Kenya and DRC is not a valid comparison. There is an active conflict with 1 million people displaced going on right now in DRC. The health system has been destroyed over many years. Kenya has a robust system, a robust health system. Are there areas to improve? Of course, there are areas to improve in every single health system. MSF, Doctors Without Borders, is working with the Kenyan government to support it however it can. The government of Kenya is working with numerous different health partners to bolster surveillance, to increase community engagement. But there is absolutely no need to panic. For us, the message here is hopefully we don't have a confirmed case, but at this point, this is a window period for us to activate and try and test how prepared we are. That includes surveillance, that includes what are our alert mechanisms, what is our contact tracing capacity, how fast are we able to take the samples for testing, how are our isolation and treatment facilities that are already identified, 4 of them, 3 of them I think, how are they? How are the IPC infection prevention control measures in place? So I think it's a very important period to see how well are we prepared. 2013 nĩrĩo kwarĩ na mũrimũ mũnene biũ Sierra Leone na Liberia, no thaa ici tũrĩ kwĩna social media kana mtandao, koguo andũ nĩ marahota na gũtirĩ o andũ othe mũndũ wĩna smartphone no ahote kũingĩra mtandao, gũgatuĩka na andũ aingĩ rĩu makaheana ũhoro rĩngĩ nĩ ũndũ ndĩciririe ndandĩka mũndũ eciria nĩ ma, koguo gũgakorwo na maũndũ maingĩ na ũhoro mũingĩ ũrĩa ũtarĩ wa ma ũkaingĩhia guoya na andũ magakorwo na information kana magakorwo na ũhoro ũtarĩ mũhakikice wega. Ĩĩ nĩkĩo kĩratũma gũkorwo na guoya ũcio mũingĩ. Ngwĩciria na ũguo kũragĩtuĩkire Kenya nĩ tũgũgĩtuĩka na nĩ tũgũkorwo na thibitarĩ ya mũrimũ ũyũ, na kaba gũkorwo twĩnacio na twage mũndũ mũrwaru, tondũ nĩ kuonania kũngĩkorwo na mũndũ mũrwaru he harĩa egũtwarwo arigitwo na ndegũtukana na andũ aya angĩ, ona bamĩrĩ yake nĩ ĩkweherio ũgwati-inĩ tondũ nĩ ekweherio na nĩ egũthiĩ kũrorwo nĩ andũ mathomeire wĩra ũyũ.